Mũthenya ũyũ wamũrirwo nĩ rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN ũrĩ wa gũkũngũĩra mũciari mũtumia na ũrĩa ũnanagio Mother's Day. Tuohete thabarĩ nginyagia itũũra-inĩ rĩa Kanjikũ mwena wa Banana kaunti-inĩ ya Kiambu, mũciĩ kwa Njambi, arĩkuo tũracorerwo mbica ya kwĩhotha kũrĩa gũkanagia na mũtumia atuĩka mũciari kana agĩa bamĩrĩ. Kwĩhotha gwake kwambĩrĩirie rĩrĩa mwarĩ Mĩrĩ Mũgũre agĩire na mũtino mĩaka ĩtatũ mĩthiru ũrĩa wacũngĩrĩirwo nĩ waya cia thitima na akĩonja moko make merĩ na kuma hau ekĩrire kĩratũ kĩa mũtũrĩre wa mwarĩ na kĩa mũtũrĩre wake. Kĩrĩa kĩaninire hinya mũno nĩ gũthiĩ thibitarĩ, ndagĩtarĩ akanjĩra akorwo he kĩndũ Mũgũre ararora hinya waku, tondũ ona twamũria ũndũ okorwo nĩ ta moko macio arauga ũhoro wa mamu wao. By the way, kaundu kau nĩkanjĩkĩrire hinya mũno tondũ ndonire yani mwana nĩ araniamini gũkĩrwo ni hakwa ndĩreĩtĩkia. Wĩrutĩri wake ũkoragwo ũrĩ wa mathaa 24 tondũ mwarĩ ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra, amu guoko kwa ũmotho kuonjire kuma kĩgokora-inĩ na kuo ũrĩa gũkĩonja kuma kĩande-inĩ, no ũyũ nĩ ũndũ wa mũkorire arĩ mũgima. Rĩmwe nĩ ũkũigua wĩ mũritũhĩre, nĩ ũrĩigua wĩ mũritũhĩre tondũ kũngĩtuĩka atĩ mwana no amũrerire hĩndĩ gwatuĩka nĩ hĩndĩ yake ya kũgimara, yani nĩ mwana mũgima, rĩu nĩguo arona mũtino wake nĩguo acenjeria mũtũrĩre. Kenjuge harĩ nĩ hakoretwo he haritũ, no nĩ ndĩheaga hinya nĩ ũndũ wake. Marion ambire gũtua matua na ngoro yake kũigaga mwarĩ mbere, agĩtũhe mũhano wa ũrĩa mũciari mũtumia acũngagĩrĩrwo kwĩriganĩrwo nĩguo ahote gũtambũrũkia wendo makĩria kũrĩ arĩa mamũrigicĩirie. Ona gũgĩthiĩ kũrĩ o andũ no hinya, ona wagĩthiĩ kenjuge no ũgĩthiĩ, lakini ndũngĩkorwo wĩ handũ ikarĩte handũ wiganĩrĩte, tondũ hakiri ciaku cireciria mwana waku thaici ekuo nĩkĩ areka, nĩ arĩire thaici nĩkĩ arenda. Ngumo ya wĩrutĩri wa Marion ĩtambĩte nginyagia kũrĩ arĩa marigainie nake, arĩa maramũgana nĩ ũrĩa akoretwo arĩ ũteithio wa hakuhĩ kũrĩ mwarĩ. Ta rĩu ingĩmwĩta okorwo nĩ hacũtwo gũthiĩ rĩ, hakiri ciake ikoragwo igĩciria mwana ũcio, tondũ nĩ makwaria mawĩra marĩa mwana ũcio arutagĩrwo rĩ, ndarĩ mũndũ ũngĩ angĩhota kũmwĩhokera mwana ũcio tiga we mwene. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e wĩra, nona mwana ũyũ ndangĩreka athiĩ wĩra, no nda handũ angĩthiĩ, tondũ mwana ũyũ nĩ wa gwĩkĩrwo maũndũ mothe. Rĩu no mwaka agaikara hakuhĩ na mwana wake, nĩ mũciari wa magegania. Kwa ihinda rĩrĩ kĩbarũa kĩrĩa Marion eyandĩkĩte nĩ gũteithĩrĩria mwarĩ gũtũngania thabarĩ ya gũcokereria mathomo, kuona arabatara gũkorwo akĩhota kũmenya kũnyita karamu na kwandĩka na magũrũ make nĩguo ahote gũthamĩria mathomo make cukuru-inĩ wa arĩa marĩ na mawathe. Tũkĩonania nĩ atĩ ũhũthũ kwandĩka, itha nĩ kwandĩka na kũgũrũ kana nĩ kwandĩka na kanua. I appreciate my mom. Mamangu nifanyia vitu mingi sana, vitu zingine niye peke yake kwa nifanyia. Marion no ũmwe gatagatĩ ka mamirioni ma aciari atumia arĩa mehumbaga ngũbia cia wĩrutĩri wa gũtigĩrĩra bamĩrĩ ciao nĩ ciehanda wega, na gũkũ kwa Inoro tũgakũngũĩra atumia aya na kũmendekithĩria mũthĩ mwega wa aciari atumia. Kĩribotera Inoro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kanjikũ mwena wa Banana, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.